Thutha wa mbunge ya Senate kuhitukia ikereka ria gatatu ria ugai wa kigina gia thirikari cia matura, mwihoko wa andu aingi wari ati mathina maria macungiriirie magavana marute mukana wa kurugamia uheani wa motungata honge-ini ciothe iria makoragwo marugamirire ni mathira, no mweri wa kana kirumaniririo maroiga ati makoretwo magititika murigo urio makiritio ritu. Tujapata pesa yoyote kutoka kwa treasury huko Nairobi. Kama ningekuwa na pesa mingi, mungeona yale maendeleo ingekuwa hapa Kakamega. Na unajua hii mambo ya pesa ilitokana kwa sababu ya Senate. The CS Treasury had promised to release money, I think 2 weeks ago. Nothing has come. So I want to admit that there's a major crisis in the counties and it needs to be resolved very urgently. Mirurungano na migomo ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩonekana kaunti-inĩ itiganĩte, magavana maroiga atĩ nĩ moimĩrĩra ma kwaga kũhingĩria aruti a wĩra ao ciĩranĩro cia kũmarĩha mĩcara yao kaunti-inĩ imwe kwa ihinda rĩa mĩeri ĩna rĩu, na mbeca ciarega kũrekererio na ihenya ta ũrĩa kwahotekeka. Mathĩna ma thirikari cia matũra maroiga atĩ no hĩndĩ marambĩrĩria. Jumatatu tunataka pesa siende kwa kaunti, kwa sababu ikiendelea hivi tena tutafunga. Watu waende nyumbani, kwa sababu mimi naenda kukopa pesa katika bank kulipa mishahara. Some like mine are relying on funds that were saved from the last financial year. Others do not have any other means. I think they are all hoping that these funds are going to be released very soon once the president assents to the new bill that has been approved by parliament. Kanjũ ya magavana o rĩngĩ orotete mbunge ya Senate ĩrĩa thukĩirwo wĩra wa gũtetera thirikari cia matũra nĩ gatiba, ĩkiuga atĩ kwĩgucia kwayo harĩ kũhetũkia ikereka rĩa gatatu rĩa ũgai wa kĩgĩna gĩa thirikari cia matũra na ihinda rĩa mĩaka 2 nĩkuo gwacũngĩrĩirie mathĩna maya mothe. Mwihoko wa magavana riu uri hari President Uhuru Kenyatta agietererwo acoke guku bururi-ini niguo ekire kirore mutaratara wa ugai wa mbeca niguo kaunti ciamukire igai riacio. Tumepitisha ile inaitwa County Allocation Revenue Bill ambayo najua Mheshimiwa Rais akirudi kutoka Paris, hiyo ndio itakuwa kazi yake ya kwanza kuweka mkono ili counties ziweze kupata pesa yao. Main basic services like water, like roads, like education, even health has been affected, particularly rural health, because there are no sufficient resources to be able to procure medicine. Ihinda-inĩ rĩrĩ kaunti kenda tu nocio cina ũhoti wa kũrĩha aruti acio wĩra kuma kũrĩ mũthithũ wacio, ĩndĩ onacio no mĩcara ya aruti a wĩra amwe cirahota kũrũgamĩrĩra. Kaunti iria ingĩ cirehoka ngombo kuma kũrĩ bengi na gĩkĩro kĩa njoherera kĩrĩa kĩroka na ngombo ici kĩ igũrũ mũno, ũndũ magavana maroiga atĩ mũico ciarĩhwo cigakorwo cirĩ o cia hathara. Ribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.